matumbo, nyama na nyanya nĩ ciongererekete gwa kahinda ka mĩaka 10 nginya mwaka wa 2021. Thũkũma kilo ĩmwe yaumaga ciringi 36, mĩaka 10 nĩ ciringi 54. Njohi yaumaga ciringi 119, rĩu nĩ ciringi 175 mĩaka 10. Nyama kilo yaumaga ciringi 323, nyama ĩna mahĩndĩ rĩu nĩ ciringi 475. Nyanya yaumaga ciringi 71, rĩu nĩ ciringi 102. Wenda kũgũra nuthu kana wenda kũgũra 500 grams ya nyama ya thiagĩ yaumaga ciringi 149, rĩu nĩ ciringi 209. Mbembe kilo ĩmwe ciringi 42, rĩu nĩ ciringi 55. Cithiĩte ciambatĩrĩte ũndũ ũrĩa ũmakĩtie andũ, gũkĩrĩkana andũ arĩa matarĩ na mbeca rĩ no marathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrĩka, ũndũ ũrĩa warehe gĩthĩna. Ciĩ ngathĩti-inĩ ya Business Daily, mũthikĩrĩria wa Inooro FM. Tũthiĩ ũcenjania-inĩ kana thĩinĩ wa thogora ya mbeca. Euro nĩ ciringi 129 na thendi 6. Sterling pound ciringi 150 na thendi 6. US dollar ciringi 122 na thendi 8. Ũguo nĩguo mathogora kana thogora ya mbeca ĩikaire rũcinĩ na mahinda mega.